aya thengio nĩ twarikia kũmuramura magathĩti na rĩu nĩ twakinya ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ngathĩti nĩ gũcithoma ũrĩa ciandĩkĩtwo na gũcitaũra ta ũrĩa cihana. Njĩtĩkĩria twarie rĩu ndeto citarĩ njega, ndeto cia kũndũ gwĩtagwo Laikipia, ndeto cia wagi wa ũgitĩri, ndeto cia andũ kũhũrwo, andũ gũcinĩrwo indo ciao, andũ kũingatwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa thirikari ĩrĩkĩtie gũtacũkia makinya maigana ũna ma gũcokia thayũ na kũratanywo thukuru nĩ gũkorwo hihi cigĩcokwo kiumia gĩkĩ. No aikari akuo marauga atĩ nĩ mekwenda ũgitĩri wa mbabatĩrio gĩkĩro, makiuga no mende mũno ona kũgitĩrwo nginya nĩ jeshi ya bũrũri nĩyo KDF. Ndeto cia Laikipia Kamau wa Kang'ethe ndangĩcithĩria, we mũikari wa Laikipia ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria kana mawoni. Oho itarĩ na mũtongoria kuma kaunti ya Laikipia tondũ kwĩragwo ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ nĩ waigua harĩa kĩramũhihinya. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ tũrĩ na mheshimiwa Ndagĩtarĩ Wachira wa Karani, arĩ mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa Laikipia West, agĩcoka anjĩraga nĩ kabreki yaheirwo nĩ arĩ kĩwacoka. Na rĩrĩa okĩte tũkaria maũndũ maya nĩ tuonaga thirikari ĩgĩka o kaũndũ. Mheshimiwa Wachira wa Karani, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno, thengio mũno bwana Kamau. Ndageithia thikĩrĩria othe na arĩa maratuona TV-inĩ. Ndakena nĩ gũkuona. Thengio mũno. Nĩ ũthiaga kanitha? Mũno makĩria. Mũthenya wa ira ndĩrathire gũthoma kũndũ gwĩtagwo Mũrũkũ, kanitha wa AIPCA. Na ndĩ kũu AIPCA, pastor nĩ pastor wĩtagwo Pastor Ndirangu, na nĩwe tũragũragĩra mũtoka wa kũhunjia ũhoro wa Mwathani. Na nĩ aranjĩrire personally njuke ngũkinyĩrie ngeithi ciake mena family yake. Na mũndũ ũrĩa ũrarĩ pastor in charge ya master of ceremony na getagwo Pastor Mathenge, onake aranjĩra ngũkinyĩrie ngeithi. Na kanitha wothe ũranjĩra ngũkinyĩrie ngeithi. Ndamũkĩra ngeithi icio ciothe. Nĩ mũrahĩirwo kanya ga kwaria siasa kũu? Ithuĩ tũrahĩirwo kanya ga kũgeithania, no ti siasa. Kama mũndũ wĩna tũhakiri twake nĩ agĩrĩirwo kũmenya kanitha-inĩ ti kũgwa kwarĩria siasa. Tuthiĩte twĩna purpose, ta rĩu ĩrarĩ ya kũgũrĩra mũtungatĩri ngari, noguo nĩguo ĩna bata. No nĩ tũrakĩgeithirie andũ, no siasa tutinarĩria kanitha-inĩ. Thengio mheshimiwa. Ta tũcorere mbica ya rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere Laikipia. Ta tũcorere mbica meciria-inĩ maitũ Laikipia kũhana atĩa thaa ici? Reka tuge right now minister ũgitĩri bwana Matiang'i na timu yake nĩ mokire kũrĩa mũthenya wa Friday, twarĩ nao kũrĩa mũthenya wa Friday, na kuma Friday nĩ kũhorerete. Ona kama uno thukũ igĩrĩ thiru, no Saturday na Sunday, ũguo tũtingĩhota kũmake judgment ya thukũ igĩrĩ. No nĩ twĩna mwĩhoko na nĩ tũrahoya Ngai andũ aya magitĩro na magĩe na gũikara wega, tondũ manĩ kũru mũno. Ũngĩona kama ũrona ciana na harĩa andũ kwenda kwamba gũcokeria ngatho mũno andũ metagwo ta father wa Catholic wa kũu Moran na pastor wĩtagwo Richard wa kanitha wa Deliverance, na angĩ nĩo moete andũ acio othe maingatĩtwo mĩciĩ yao ecinĩtwo makora kwao, nĩo mamoete mekũu kwao, na nĩo maramenya irio iria twatwara. Ta rĩu Friday twatwarire irio, na nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa othe marũgamire county government ya Laikipia, mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na TSP, bwana Thuita ũrĩa warĩ PS, na andũ angĩ ingĩ itangĩhota kũgweta. Ona niĩ mwenyewe ndatwarire kĩrĩa ingĩahotire kũmatwarĩra mũthenya ũcio. Andũ acio nĩo tũratwarĩra tũkamatigĩra nĩgetha mahote gũteithĩrĩria. Thengio. Hĩndĩ ya ndokĩte Laikipia rĩ, tondũ no njũkangĩte kuo rĩ, ndonire Laikipia kũrĩ andũ mĩthemba ĩrĩ, kũrĩ arĩmi na arĩithi. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ĩtiguo? Arĩmi na arĩithi. Nĩkĩ haha nĩkĩ kĩrathiĩ haha? Niĩ ndarora bwana Kamau rĩ, ndirona ũhoro ũyũ wĩna siasa. Kuna siasa. Ũhoro ũyũ wĩna siasa. Ũma nĩ atĩ ũhoro ũyũ wĩna siasa. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo rĩ, thirikari already nĩ nyitĩte wana siasa erĩ arĩa maratwarirwo igoti-inĩ, nĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. Na nĩ tũkwĩhoka na rĩo igoti narĩo no rĩkũrũmĩrĩra ũhoro ũcio, nayo thirikari ĩheane evidence ya ũhoro ũcio. Tondũ ũngĩrora Kamau rĩ, wĩna mũgũnda waku na wĩna taito, nĩ gwaku na wagĩrĩirwo kũgitĩrwo nĩ thirikari. Wĩra wa mbere wa thirikari nĩ kũgitĩra andũ ayo na indo ciao. Na nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩte kũrĩa Laikipia. Ũkona mũndũ aroka ũyũ mũfugaji akaingĩria ng'ombe ciake mbembe-inĩ ciaku na mboco ciaku na indo iria ingĩ ũrĩmĩte, na akarũgamĩrĩra indo icio. Na wathi kũmũria ũkoragwo. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Na thirikari no nginya ĩrute magũrũ ikonia nĩgetha yone nĩ yagitĩra andũ othe. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũthũire, ona mũrĩithia ona mũrĩmi, no o mũndũ ahe gĩtĩo
kindu kiria kia mundu urio. Thank you. Mheshimiwa Wachira wa Karani, riria wiriga no waririo horo wa home guards. Yes. Kana reservists. Yes. No waririo horo wa gwako ceceni cia borithi. Very good. Nanga nĩ maiguire ni ucio ni horo ma kwaja andu ni maracokia ngatho muno ni kipindi giki tukaga nae bwana Kamau to ni ukuririka maita maria unjitite twaririirio horo na ngikwira solution ya kuria ni kindu gitagwo home guard na ni uwi ona kuona home guard ria ndari mujumbe wa kuu twina tongoria ria ngi ni twageria gukinyira horo cio na njira nene na ni njokageria thirikari ngatho tondu thirikari ya President Uhuru na William Ruto ni undu wa gutuhe home guard ona ithuira kipia tugaikara ta andu aria ngi no ngirora ria twaheirwo kuma mwaka wa 2016 all the way guthie nginya 2019 ria home guard reheririo kama gutiari na mathina maya maingi ni kawici kanini no ri kuma 2019 kweherio guka 2020 na nginya ri mwaka uyu ni maundu mathukite fiu akugo kihonia gya kuria wa mbere home guard na niguo ona Matiang'i aronire na oka arambire gucokia home guard wakeri kama ukuria ni kwikira training ya jeshi na battalion iria ingi ta GSU ta anti stock theft ikoro igika practice ko tutaru ithuĩ no turigagwo taru ago ni muthenya wa Madaraka Kamau kana Jamhuri ukuona ndege ikibiririka kuria kiwanja kia kuria stadium kuria Nyayo kana Kasarani kana kuria kungi guthiago no ithuĩ ni turenda tuone ikibiririka kuria Laikipia ranching nigetha ikoro irabiririka ituteithie tono na gutwania ate ni andu moe kubiririkia ndege icio na gutiru turona magika kuria ithuĩ no tukona ni kuo ciumaga ithe tikuo ciumaga ya base ya Laikipia igoka guko ikakibiririka igacoka riu turenda kuona ciukio kuibiririke na tuone andu acio ni magite cingate mikora tundu kama utaru cambeno ya Laikipia Conservancy ino ni shamba itumite thakame nyingi muno itike na ni ndigwiciria umegunda kana property igana moyo watu mioyo ria yurite ni undu wa shamba yo Kamau thirikari ni yagirirwo gwiciria ona kono ni mundu ucio mwene mugunda ucio agucompensatwo turandi gwiciria ni umutaithagia ona ake anaratho Kamau ni ndi mujumbe ndathiete kumwona Agakani Hospital akomete Kuki Garman arathitwo ni mikoreo kuona ortaru muiretu wake ni ora manager kuu ni araingatiro ni mikoreo ndaikaraga kuu Nairobi ino riu koguo ni wega thirikari icirio na kono ku compensate through National Land Commission a compensate akone andu ta Kenya Wildlife Services mateko bashambeo mamanage kuu na cio training cia jeshi na battalion cingida kwira ciekero kuo taru hangigia na kindu gitagwo mbava dio yetagwo atana gikuyu mbava soni kindu gia kugania tamugiko eta kana uri yeta ya kugania ati shamba ikare kando nao andu aitu aria mari magana aria mari ithagia meikare me kando nigetha gutikeie tondu ng'ombe cia iyo kana mburi cingiragio ku cingirio ku Kamau twiragwo ku ndungingira niki utingingirwo niki ni uguo niguo njiguaga ati ku jangiriri ikoro ku no ri ikoro ciethaite na ni uraiguire nginya na tembe yake aria the regional coordinator araugire ndiraiguire ni ona ndiraiguo go ndiraiguire ati makoro na mishinga itagwa nga M16 ona ithu turacionire ngatheti ithu turacionire ngatheti ona tutire twa M16 yaingireire ku ithu ona tuticio iri wona turario ona ni uki ithu igire twathigari tona ciena mishinga riu atiga matuga ati nginya ni maretigira mikore no thirikari tondu ina M16 ngarigo thirikari ino na niguo koragwo tume parliament imehete mbeca nyingi kayo etari na mishinga ya muthembo shamba no igana atia shamba ro korwo inene ndika ni jigwa ni 100,000 acres ni shamba nene bio mundu wa mundu mwe ni Laikipia kama wadu memigunda minene eka ngiri igana rimwe wadu maragio horo wa makirima maeka aria enyewe magire migunda hindi yo ya tene kogo tire tokuota twekuo twandu aria athini ona kuri andu maikaraga kang'aini ciekuo nyingi muno no thung'ung'u icio ikorona maika makiri na makiri aya ni wagweta uhoro wa home guards KDF kihonia kiu kingi wa gatatu na niguo ingienda muhesh ngavana witu wa Laikipia no nyende eje mutaro tarugirigana hindi ya mau ni twathomaga uhoro wa mau ni twari twana no ni twerago ku mutaro enje tuguthiurugiria forest ria mau ciingirire forest ku mutaro enjire ni wa kumagiriria gucoka kuma na kuria riu korogo no kwenjo mutaro mugunda ucio wa Laikipia Conservancy kurigana na migunda andu aya angi kwenjo mutaro munene nigetha na mundu angi ukaiye ng'ombe yo
ng'ombe remo ni gukira megwikira migogo kana ndaraca magigekira ri muici endaga kaundu areke ihenya riu magigoka maiye na ng'ombe icio mekire migogo ya kuruga mutaro ucio munene no kumarituhiria muici endaga kurituhirio ona ria twikiraga mirango ya cuma nyumba muici ni gutukora tukimurituhiria no angiuga ne kuingira no aringira koguo na tumarituhirie koguo maundu macio matatu ukorwo na home guard na home guard cia kuigana Kamau tariu minister Matiang'i so far heanite home guard 60 ni nini muno tukubatara ikinye tangiri imwe cia kinya tangiri county yothe ya Laikipia tariu ku Laikipia wese ukorwo na tamagana 500 ibangitwo kuma kundu gwitagwo Kirima ithie kundu gwitagwo Miteta ithie Mahua Kamwenje guikuruka ogwo Rubere Matueku ithie Nyakenyua ithie Oromorani Wangwace irikirie hau andu acio makorwo magiteiro kwage undu tondu wega home guard tofauti na borithi borithi cikaraga kambi koguo mikorere giuka ni uthigari ci haria kambi ingiuka thiurukirie kambi yo igwika maundu maria mothe renda kuria kimenya gutire mundu kai mari urume atia no mathiurukirie kambi ya borithi maita maigana mana thiurukirie Kamwenje ungiuria andu akamwenje ni megukwira kari andu abara aya ni andu gwiciria one thing ni moneka ta andu matathomaga Kamau matithomaga ni andu gwiciria ona mundu ari o mwana na nginya agikinya kugimara makorwo magithomithio oro wa micinga ni ta practice githirwo nete ora moragite thiga ni we kiumia githiru giki Kamau maroragire andu ana moragite andu anana kuria gwitu andu atano raia na andu atatu borithi andu maroraga borithi ni andu mana itheru tondu micinga ora tembea aratuira makina yo tutiwe kuria marutaga na kina riu thina ni hau ri Kamau kuma ni maundu mekwenda kuroro na ni riu ni makinyite ikinya ringi Kama uri akumagena thirikari ni ageriro koyo ndu riu ti wa ithere no akahinde meruka ndironire makiumagaria ng'ombe turonire TV ni nyu muratwonirie mena nginya bendera njiru undu ucio ni wagerio kumakia ithu ya andu ara metagwo Boko Haram na kuria no na maisi na kuria Afghanistan na kuria makorona bendera icio njiru marado na nerare TV ni anyu ya Citizen maumagarithie ng'ombe na mena bendereo na andu acio Kamau riu matiroka urume uria mena gudungimenya kuria marutite matiroka mena guoya tene mokaga utuku magoka makaiyo utuku mwitoro na ki makahura marithathi uguo magakua mena ihenya riu maroka muthenya taru last week merigete guka 2 weeks ago merigete guka handu hetagwo Mahua rucini kiroko gia thaa imwe Kamau makavagia ng'ombe micii kadhaa tetano ng'ombe na mburi rucini kiroko thaa imwe na nuthu na magaikara ku nda mathata matatu ni magakua ng'ombe raia yonage ng'ombe kuria na borithi ng'ombe igiikurukio ku ataturi atiriri Mheshimiwa Karani andu ani ara Laikipia kana guka mokaga aya ici ti Laikipia ni a constituency itago Tiati uku kwa mujumbe uranyitirwo ni neighbor itu ouma Laikipia West wahituka riu Laikipia Conservancy ri uthiaga Tiati acio maumaga Tiati specifically Tiati no riu ni majoinito ni angi maumite Samburu County tondu riu ngithe ni kurarite na ku kwao ni kurarite no gwitu ni kuraga riu marokite kugu kurithia na andu agwitu matikona thina ni mametikagiria tondu ma understand matingenda mahiu mao makue no marikia kurithia kwao kwambiriria kura mokaga mahatite ng'ombe cia andu aria maramahete tareke tucoke hariri home guard uyu ni twamune mucinga ni twamutureini ambaga gutureino ngingero mushingo tambite guture ikira imitugo ya na mushinga ndo no thigo turenwo kuratha no agiuka nake agitugaruruke acha thirikari ni system ciayo one thing no nginya wambe ukorwo na good conduct ukwamba gwitio onyamu iria citagio ciothe hindi ciothe thirikari kenda gukuhe wira magacoka magatwara tureini magatureino magacoka makaheo mawaitha ni thirikari na andu acio matirutaga wira ati mari aiki ona meko mecini mena mecingeo ni makorago taru weekly ni mathiaga ku report ku CS uria wirieo na nigetha mucingo cio karoroka ni urathite ihinda riu kana ni uhuthiirwo uru koguo na maikaraga magitarago koguo andu aya ti andu na nginya athuri aria meko na administration ya macibu na ni maikaraga makimaroraga nigetha mucingo na niwe mucinga ni kindu
ugigakinya gwiciria kuhuthira na kindu mucinga ni ukirurumaga ona ukiratha na ki ukihurwo koguo ni maikaraga makiroraga tuge matiheto freedom ya gwika uria mangenda no kama uto uria ui he maundu mega hatiagaga kindu kimwe mbembe ikoni ya ritingiaga imwe mbuthu kana waru no nginya uria ne imwe gutigaga mundu umwe muru ungiuhuthira uru o to uria ona boriviria ciandikitwo ni thirikari hari ocio ithiaga kuiya nayo niki maundu maya mokaga riri githurano gya kuhiriria hau ni hohorori Kamau hau ni hohorori tondu no ngimura maundu maya ri maya ti aria twitaga wici tundu gone wici kama githiti andu magiuke makuwe indo no ri gucina cukuru ri gucina nyumba ri kucio kweli ni wici aya ni andu marega taru ni ndarora hakwa ndirona ni andu marenda kuingato kuri andu mathiete makaheni andu aya ati mangeingata andu aya ni mekuheo migundeo koguo maroka makoraga andu moraga andu magacoka magacina mici yao na gutiro na kiindo maraia tigatuburi na ng'ombe turia makora kuma guthie na tuori indo ici ngiakorwo ni mbembe we nacio magacicina akorwo ni indo ciaku ikombe mathani mirengeti yaku indo iria oya ma TV maku magacina koguo andu aya ni kiunu himena ni ta andu mareingata hihi mundu maheneti ati twathie githurano mangeingata andu hihi no ni mari occupy kundu ku nie macio ni maoni makwa ndire na facts no uguo ni godino tondu kama uhinde ino ngi wothe guikaraga wega no gwakinya kuhiriria githurano maundu macio makambiriria inywe atetiara moragia ruthomi ru turaria ri yes na ndingienda undu uyu o njira ya ukabira yes murera andu anyu atia ithuĩ reka tuge ta atongoria mutongoria mugi aragiria andu othe kuria araikipia kama uni tofauti na kuria kungi kuria kwina andu akabira ciothe ugukora Gikuyu kuo wakora andu a Pokoti kwina Turukana kwina Thamburu kwina Kisii taruta acio maracinĩirwo ku minister athiĩte wa internal security ri ni andu maumire Kisii county magiuka makigura mugunda na magura mugunda ni wao na magiaka tunyumba twao in fact ni ndamacereire ta mweri muthiru ngithie kuona infrastructure ire ndu ndorariga gwakorwo ni mai marutaga ku na maundu maciana ciao ithomagira ku ndathie kuo mandaririe mathina maria menamo ndonire andu mena thina magirirwo guteithio ni thirikari no in the process mena mathina macio Kamau na kwina corona moka mongerero na gucinirwo mici yao ciana ciao riu wathi wa makora thina uria menaguo na aria angiona o me miciini to acieki kama igwira riu andu anyu muramera atia ithu turamera ati maige thayo wa mbere na tukamomiriria ati ni turaria na thirikari ni nginya mekugitiro na tukamera matikaume kou tondu matingiuma ko magukiuma ko mathiku kama wokire miaka ta 50 mithiru nirio wokire ko na ni aciari aku mokire kuo giciariro no ni gugeika kwaga kuma ku mweci getere gikuo kweli riu kama mugikuyo ugire iraga na mbugio na kuri ugwati riu nirio ni eno riu tondu ugugika wathie kama uthari unginya waciarirwo Marani ni kuorereirwo na miaka 50 wathie Mount Kenya Central wathiku ugithiku tariu ni kuria ndaumite Kirinyaga kuria ndaciarirwo dina miaka 34 Laikipia utari wacoka Kirinyaga ni thia gugucera ikina thabaza ndikire na relative meku na aciari akwa ni kuo mari ndithia kumacerera no igwa gwakwa ni kuria tu ni kuo mugunda wakwa ri ni kuo maundu makwa ri family yakwa ni gwere riu ingithie ingiambiria guthie tariu nyite njira thie Kirinyaga ingithie kwambiriria ku na ingithie kumoria ata ona manginyona haria githe matiambiria kunora banga mamenyo uyu aroka gutindikana akamugunda karia gaitu gatigaru yetiguo riu koguo andu acio no nginya tumomiririe na thirikari na jukumu ya kurugamirira ku make sure andu ani maheo haki yao maikare migunda yao Kamau mataguthinio ni mundu taru think about it ciana cia andu aya mutamweri mugima riu itithomete no ciana cia bururi uria ungi Kenya githi to irathoma na mageka kigeranio kimwe Kamau andu aya kwina corona mini riu mathina iguru ya corona iguru ya ciana cia kwa guthoma iguru ya gucinirwo mici matire na kwa guikara magacoka makongerwo maundu macio mothe ureciria andu acio meciria-ini mao mari ate na thirikari ni yagirirwo kuoya undu uyu no ritu uria wothe wagirirwo ingire kuria na ndigakorwo ina ihenya Kamau tondu riu uria thirikari ino nionete ikaga maundu maria metagwo na githungu knee-jerk reactions ni ta tondu ngiona kana ni kararira ni ngaragu ukahethe thuiti ni uramenya ndingigateithia no ni gegukoma ikwendege solution ya gutura akorwo ni jeci icio iroka training uguo minister atwirire cikare ku Kamau ni kuririkana hindi kwari na thina munene gukira uguo kuria Mauterego hindi ya president Mwai wa Kibaki president o atumire munene wa jeci na akimwira ndakwira uthie ku
uhakikishe jeshi rio gutwara ku ikauma kwagira ile matiarutire matago matakwe inginya irima matakwe arutirwo irima na andu acio maikarite hakwe mwaka kuguo na kuria no gugu kwenda uguo ri matiangena ni kumucokeria ngatho na thirikari ni undu wa wira uria mararuta kuge koguo ri human rights matikunegena andu aria matetagira ihoto cia muingi cia riu magereirwo acio human rights mabe matwire kana marasavaya maracinirwo nyumba matire human rights ciao aya maroragirwo kama ndiuka nironie mutumia muratureheire TV ni mutumia urarira arauga muthuri wake orageirwo angakure soi na kinga na magengato kuwa giuka akigura kamugunda hau na twana turi atigirwo ni muthuri president yes riu mutumia ucio aracinirwo riu mutumia tocio maisha make ithirwo na mutumia ucio na araugaga ndego akiuga ngona ni murwaru igithige tungiagatha na andu tacio ona ngai no wage gututeithia neguo haya gerwa tiriri kama ure kipet kwegona hanini ungigathi itura ukore ngui ona cio ni kura ukore ngui ona cio ni kura irora ukore ngui ikiura umenye ti kwega ati nginya ngui ni irora tondu riu kure kama uguturago maithathi no hari undu ngindirona kama na nino kwirora mundu urathie kuone eguthia akionaga taru he cukuru muratu report iria hora ciniro na ni njerete nginya ko Friday ndari nginya kugwitago mirigwi cukuru ucio wina block igiri wena block igiri wena block yaketwo na mbao na kwina block yaketwo na mahiga acinia aya kama marathire maracagura kirathi kimwe kia ici cia mahiga ona gitire muicoge gatagati maracina no ngikorwo thiete kama unia yaku ni gucinari ni to gucinire ya mbao tondu niyo kugwatia kamwaki ihio rimwe kuguhe na usiasa kirathi gike ithanu wakite na ni hari undu tocio katika undu ungimirora wega ni ukuona hena kaundu tukanete nginya orimu na he kaundu president marehemu Moi atwirire kama atwirire siasa mbaya maisha mbaya ni ndiendete maundu make no kaundu karia nyonaga atwirire kama biu ni kau ati siasa njuru maisha moru tondu ngira riu siasa iria iku icio ikuguo acio maramacungiriria magatuma gukinya ndeto yo ni marathukia ado ya tweta home guards yes ni marihagwo ado acio reke tuge mambiriria ri ni mereiro kanyamu kanini muno akuguraga thabuni na ki no nino njurie thirikari ya macokia imecirie uhoro wa kumehaga allowance ona koti kanene muno mundu akaheo ngirita 15 uguo kana 10 athirisi akahotaga kugurira family yake kanyamu ga kuria to naguo kama uo na mushinga na umuhutu wahota kuingira magerio-ini magwiciria kuutumira uru koguo thirikari no imara na tondu ni maheago ni maraheo nginya uniform ri uniform ino ni enda kuhurwo igathambio gathera kiratu giki ni kirenda kuhurwo rangi ni kwenda gukienjo ni getha kioneketa muthigari na kioneke hana ke besha ri yes iki anyita ni andu mena besha ariku aya mara nyarira andu ku aria enye kuruta wira ucio ri matiri nacio no kuri aria ndutari ugo kama aya ni agutumu ici ni ngombo cia andu amekiti ugo kama uri makorwo makirithia ng'ombe cia itonga cia andu anene thirikari-ini to ni tuonaga ndege igioka ikagwa kuu Chambeo ara igibia conservancy mundu mutheni ungikorwo na ndege na ciuka kumarehere irio ciuka kumarehere mishinga ciuka kumarehere marithathi koguo riu tu mundu tutu na tu turacunga ng'ombe ici cia nene aya ri ni tuikaga uguo tugakimenya tondu enengeriro tunengeretwo turi andu tathate ng'ombe 1000 ri na ithuĩ riu tungitumira mishinga ino turehagirwo ni ithuĩ tuthie tutunyane twitu ri tutu titwagitonga ni twitu wanyita riu ino ni game ndito na ni uraiguite nginya Senator Modi kumugweta guku studio wakuma kaunti ngi akiuga ati andu acio mena right ya gwika maundu macio maya tondu hihi ndirecirie ng'ombe ciake ona cio ciku aya pole sana mheshimiwa ndamenya tukihinde ne kirito kia heho na kigiothe ati
Daniel Wakahe adidekire haha ne hari akarade ngaru guto karade na kwaja akunjirite akuhurire ngioka guku tena muno anjira ngwire ati ne gugwita hau karade uthie muthenya wake wa guciaro birthday ne gwajirire ngwire ne nguriganirwo ni sawa ni ndigia guka ni guka njoo ni wendete Laikipia ni guka tu ona kuhana uguo kuri na njambe ngita go Shamua njire yake namba murata guo muno ni ndumaga indi ciothe na njirire ngugeithie sasa ngocera kukwanyu ni kundu kwega arauga atiriri qualification ya kugea mushinga ni gutuika pastoralist andu itu magituika pastoralist ona makeo mishinga makigena M16 tondu kuroneka wakona ng'ombe niguo witakagerio gukua mushinga njigwa ati macuragia mishinga na tumwe twana tunini muno tore ithuĩ tuingagira icembe kiande tugathi mugunda uguo niguo makoro kama ithuona tumakaga mundu turiga ukaithirikari iciragia atia tari kuma tuhoni tunini uguo na tutagimarite kama tuhoni tunini twina mishinga nginya tuiretu utare uko na ko nyamwira video njokete kumiona maita maigere we na tamwaka uguo magithiruruka ngari ya borithi na mishinge o andu tumundu tuute na hamwe na arume magathiruruka ngari o mena mishinge andu tatwendi mena mishinge othe na ni ngari ya thirikari na nginya namba cia GK na maeneo na matire hondio kana kura makiurire maramithhiuruka hau ukarigo ukona ndeto ni warning no ngirora kama andu aya mena information nene tariu nyumba iria maracinire kundu gwitagwo Dam Samakiri marathia magicinaga nyumba cia andu aya KPR home guard icio makamenya bomeno home guard andu amagoka magacina makamenya no home guard magacina ithu ndona ni kunyamaria andu atondu ni moya ni magitagira no magikamenya nyumba ya home guard ire ire to home guard ici igicukanite kana andu itura makauga atiriri home guard ya itura ritu ni Kamau home guard itura ritu ni Wachira home guard itura ritu ni Ng'ania tondu home guard ndefati ukorwo iriri o hanini tumhesh mundu taramenyeka etiguo mundu wana Kamau frejete ogua ati ndaramenyeka haugo no riguthiaga thire Kamau hindi ciothe ni wona hindi ya mau kwari andu metagwo kamatimu aria meraga muthungu uria kurabango ni mau ngimatiari ku gutiagaga ina community ona Jesu githi ndagikunyanirwo no mwa warutwo ake Judas koguo gutiagaga kugutu Judas tu ni tuo riu tukinya uhoro na ni undu wakiha riu ri tondu gutie mundu guthama atige uri ongere igutire ndirona gikuyu gigithama Laikipia igugithama githie kugitire na choice na ndirona ona acio angi nao magithama Laikipia tuguikarania atia riu haha ni thirikari niyo ingitua niyo ya gutua cira tu Kamau ni ta gwaku ina twana twiri ungikora twana twaku tukirwa twiriri ndwagirirwo gutunya na tukurwaga na thiari ndwagirirwo gutunya kamwe thiari utige kana kangege na thiari tondu ni tukugera na ngero no ungitunya thiari tweri ni mbare ono wale kogo thirikari niyo ina jukumu ya kumenya na ndirona thirikari ni rambiriria reka tugue uhoro wama ndirona thirikari riu ni royo uhoro uyu wino rito ukira uria irawoyaga mbere na nionete ni uhoro ungiumaja na ngwire kama uona Rwanda kwambiririe maundu ta maya magithi makirekererio no ikaronda ungetihio hanini nikamuigwa ukarekererio we gutheaga tuike kironda kinene ukona ringi ukirengwo nginya kuguru ikaria kuguru thirikari ni agerirwo kurora uhoro ndikareke kironda giki githee nigetha at least yone ni okanaga na ndironire ngwenda gucokeria gavana witu ngatho ni ndironie ni manyitana na national government na marambiriria gwaka police station riria uri arokete Matiang'i arokete ni arakirietire sub county yao ireto Kirima arekiro division ya Ng'arua na irekiro division ya Oromoran iratuika na ararehe DC kuo na DC yo kanake OCPD ni aguka kugo nona riu nake governor arauga ni mekunyitana national government make police station iyo riu ndirona ri ikinya riega muno ria kwamba kurehe nwe administration ni hakuhi thirikari ni akuhiriria koguo na njangirici tiendete muno kundu irona na thirikari muno cienda guikara nikio cikaraga na conservancy ini tondu kugutire na thirikari koguo thirikari ikuhiririe ni go supplement KPR ya turauga na nigetha ndeto no ati thirikari ni cimetigiraga tigirete muno anga he mukuru we hau thigari ciendaga kugera mo koguo tuikaga ona ndikirira ingira kuo no gutuikaga the kune kundu tereini njuru muno
Hara kamweje ni tukionaga kuria irima maugaga iguingira kuguo na thigari tingithika na ngwira kama uthigari ri thigari onake no mundu na ringi umite kundu kaunti kunene muno na Laikipia na guku gutire kindu giake kuguo na muthigari oka taru maigua mishinge ngehoro ngwicira ni M16 yori maigua rera aruruma na makamenya matire na mundu akamenya le guthie riu akoro mikore kumayete mwena wa thwiro ri mathiaga nyumiro nigetha mambe matera makoro mikora yathie no maretigira kurago no home guard ri akoragwo akigitira indo ciake kuguo cio aumaga atari undu atigitie tariu kama uona ungenda kumenya ri tariu ungihe mundu mutoka uria waku ri akore handu hari irima thiaga ringite no eto ni wewe uthondekaga coku iyo ri wakinya wamba kuhorero ukaingira hani nigetha coku ino ndigeke ati kuguo home guard ni ta mundu ucio mwene nake muthigari ni ta mundu uria wa kwandiko wa kuheo utangiona uritu ucio muno yes good nturashira wega andu aya ri tugethie bureki ri kuiya mahiu ati mugaga ati agukurana ng'ombe mawe ng'ombe ni ciao muga ati cia ni mwathani ni waheire ng'ombe iciari ciao kuguo yo we nayo ni kura yo ri kuma ciao ng'ombe cio ngona atari cia hia nene na kaumaga iria ngirathi ni cio ciago na kangi mutushirikia twiri ona ni ru ni ndeigire ciakwa cia grade ri cia ona cio according to them mugaga uria mugaga ni ciao tutio gitumi kiria gituma kindu giothe kia maguru mana ni uguo niguo metikitie na ngwiciria uguo niguo mathomithagio no we ni uyu atire kama kindu kiria giaku ni kiria we wethete matire magataithwe guri macani anini muno marambiririo ni mwikaga ringi kiria butter trade inyu to yani kugeria njira ciothe cia thayo gatagati ka gikuyu nao kama uni kamera reke turime mboco turime ngano turime tubebe tukimwanderie muone mutue niguo tumendagiria kama na nyu manyu karia mugitune na kanyama tu kama uguo niguo tumendagiria no githi mugigondo ugiro no ngihurira ngondu ngita ndengeina tondu ndanyita ndeto icio uramwira ndanyita tondu this age ri ithe ciana ciothe icio turouga ina micingiti agirio gukoro cukuru ciagirio gukoro igithoma aciari ao niho magirio gukoro makirithia ng'ombe tondu ni wagima no riu no igwa matirathoma koguo na andu aya makigimara naho magatue ciana ciao igatuika o icia cia mahi tondu uguo niguo makiruta githomo kihana atia kuu kwa mwana wao uria tumuonaga matithomaga ni anini muno aria mena umenyo aria ringi andike kundu kana ringi andu aria manyitire uhoro wa kanitha wega mundu agatiga mitugo yo acio ni wanini marathomithia ciana na taruo na magicoka uka kuhura taruo magiuka kuiya akoro ni aria ciana ciao ndo matire macukuru maingi moka guthomera ko gwitu mambaga kueheria ciana ciao macukuru koguo na ni mukumenya riria marabanga undu utari mwega no kiria kiuru na nikio ndiroria muno kama witari ndiranyita niki thirikari ikurekereria andu moragwo nayo ona tutiri turaigwa ni uragite mukoro omwe itundu ya maroraga nigetha andu amakue magikoraga nginya thigari thaturi na moragera ya tanori nacio ni aria documented kama u kai thirikari kuitari onera kirundo omwe mukoracio na maroka muthenya kama u taru oro morani muthenya ucio nigetha minister ke Friday ugikiroko ke minister atakinyete mambire guthi handu hetagwo damu samaki na ti hanene kuma center ya oro morani magithi magicina micio no igo maracina muthenya barigisi riu koguo ni ndeto kwenda kuroro thirikari makinya marera aki no thirikari kodi no kiubura maundu mothe no yage kumbura no ithuĩ nĩ tũngĩrakĩmenya ona ithuĩ twĩkũ no nĩ ithuĩ twĩkũ nĩ tũngĩramenya taruma tengino kiature kira kindu kaundu ndangĩte wenda ngigĩthiĩ kũu ũguo no matiri mararuta wĩra mwega mũno Kamau matiri no tarĩu nĩ tuonaga gũkũ mĩkora ĩrĩa gũkũ Nairobi yaga kũndũ kwa nĩ tuonio ngathĩti-inĩ nĩ ĩrarũndirwo igana ũna ithuĩ tiguo ĩrathiĩte kũiya M-Pesa handũ ĩrarũndwo igana ĩrathiĩte bengi ĩrarũndwo igana ũna kuria nĩ tũkwenda ona ithuĩ tuonio mũtuonie inyuĩ andũ a mohoro mũtuonie ũrĩa kũrathiĩ tũngĩagwĩtwo makĩrũndwo mutigukora makirundwo mutigukora makirundwo mangĩrondwo na mere ndironeka how do you nicoke ngurie Kamau njuge atiriri he mundu ufirite thirikari-inĩ ĩno witagwo Wamarwa niwe minister wa devolution abe omuhumuke tugicokereria niwe tukwaruka thank you tamba tukiria twina mheshimiwa wa Karani ari mubunge wa Laikipia West turachira cia Laikipia na thengi muno ndereti ono ni ndona ni murameo no rito message ni nyingi muno iria ciukite huko studio kutukira 22488
titago kokuma go. Aya, good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV ni twacoka rĩera-inĩ mheshimiwa na ndero ngũgeithia ni Stanley Ngomba arauga mheshimiwa witũ wa hau kabere ni aracira na akaria wega. Mũndũ gwĩtwo Mwangi Camden arĩ na nyuki arauga ngeithĩria muhesh mwĩre ni mũndũ wa bata ni aracira na tukaigua ũrĩa aroiga. He mũndũ wĩtagwo Lucy ni Inoro Damu akoragwo kũrĩa Nyandarua aranjĩra we ni mũkalenjini na ikaraga Nyandarua na nĩ nyitanire na Gĩkũyũ pio na ndangima Nyandarua ndari nago wa guthie thengio muno Lucy kuma Nyandarua. Ucio ni mundu ura support uguo mweshi woiga uhoro wigie ko Mount Elgon uria gwekirwo arauga ni wega uguo ona rekipia gwikota Mount Elgon no no wakorwo wahutia minister wa devolution Eugene Wamarwa niki Wamarwa kana rokanira hana ngahia cia rekipia mheshimiwa minister wa devolution bwana Wamarwa ena ruru nene muno ya guthaka tondu riria minister mwenzake wa security aroka akauga uria police station igwako agakirite division njeru na karehe officers nake Wamarwa magĩrĩirwo kũrehane nake akamenya andũ aya macinĩirwo mĩciĩ yao mekwa kanitha Deliverance mekwa Red Cross mekwa Catholic na kuri andu individual mamoete mameigite mĩciĩ yao andu aya matire gĩa kũrĩa tondu nako kama uni umuigite ri ndu ndo amwekereire budget yake ne mundu okana moka ringi family 10 na family nene andu acio no ura maheirio no ura mahe gwa gukoma naki andu ni marabatara miringiti ni marabatara indo cia kurugira mena marenda mai ma kunywa na gĩa kũrĩa ona korone Wamarwa ni agirio gukorwo akinyite ku na ni tuonaga agika kuria kungi tumuonaga Tana River tukamuona na guku Mazabeti tukamuona na rokorira kwina ngahia ni agirio gukorwo akinyite akarehere andu a irio na indo tariu cia miako manigetha macoke maisha na ena budget hiyo hago budget nene muno ni mbunge akorwo na budget nene muno ni mbunge akuruta wira ucio maundu mothe ma emergency na na disaster ciothe no agiriro ruhonge-inĩ rwake koguo ni afirite ndiamuona agika siasa ni ambe atige siasa ambe akobia uria Matiang'i areka nigetha andu aria onao maikare wega amatwarire irio amatwarire mirengeti amatwarire mabati mahote gwaka aria macinĩirwo nyumba ciao mahote gwaka mĩciĩ yao nigetha ciana ici coke cukuru na andu macoke maisha mao kama kawaida. He mundu watuma message hana ni aranjira nginya ng'ombe ciko iciao no tondu ndire na wira ucio reke ndikugweta ari kuri akauga ciao atia ari itura ria Kamwenje arauga mikore yo rathumbura andu a Kamwenje ni tuwi marithagia ng'ombe ciao no tondu ndire na wira wa message ino ri kana ng'ombe icio ni cia mundu uragwetwo haha ri reke ndikumugweta ritwa no ni mundu munene kuratuika ng'ombe ciake ciakaga atia cirithagio ni mikore ino iramuhura orumora ni ino turaigua horo wayo ri iraihererie kiri atia ni kundu na kuthini gutare maendeleo kana kuma haria hakuru muno ri guthi Oromorani kana ni thubiri nio thubiri nio ekuhireirie muno Oromorani wauma thubiri ri ngiru guthi Oromorani ni handu ha kilomita tuge 10 na kindu kilomita 10 tuge about 18 ni gukorwo gukwa thutha muno na kuka niki reke tuge ndingigwita thutha no tigutikũrĩte muno tondu tariu mbere-ini gutirari na barajega ona riu ni hindi barabara irathondeko tondu ya ndari mujumbe Ramire ndekirire ndatirike thirikari ikire yakinyire handu hetagwo cukuru wa Mahiga ni atigarie kilomita ta 15 no he contractor raheirwo ni arambĩrĩirie riu no ni aragithie kahora muno koguo barabara ni irathi kahora muno riu na kuria transport na mithiire ni meritu na ni kundu ndingigwita njuge ati ni kundu remote muno tondu taru gwi thoko ikoragwo kuya mifugo na ni tondu andu aya ni marithagia muno na kuu kwi migunda minene muno ya kurithia thoko yo ni koragwo igitransact mbeca nyingi muno ni uguo kundu kura transact mbeca no gukwagirio gukura no riu insecurity ici ni ciigiragia gukure tondu riu kama ugakorwo ni ureciria gwaka nyumba ya ngorobari ugaka nyumba ya ngoroba kundu uramenya andu ni meguka mahamurithio ndungimiaka no riu maendeleo maya marathi wa katara mio riu yakinya Oromorani tariu kwina thitima ni ciakinyire gwathi gugicotagwo outing governor asoti uhoro wa mai
igukorwo iri tauni ota kuria kungi korwo riu headquarter yo irakodi cie kou igari cie kuona kugio giteri iyo ni tauni ingikora he mundu atuma message ya muheci arauga atiriri kama utoria mweshimiwa Wachira wa Karani atiriri mangitunyo micinge o menayo aya mena M16 icio nona aya moka kuiya magicinagira andu o enyewe matunyo micinge o makonayo riu matingitunyika gutunyika kou ni kurota matingitunyika tondu mamirutaga ku umenya andu aya mathiete makabuda nginya kuria Uganda na ni na kou kwa na korwo mangorira maingi muno magathie menene ngi ya Ethiopia na Sudani yitio kiria Turkana matihakanite kuria koguo andu aya ni makirosaga mihakana hoti megutunywo muthe rucio magire ngi uguo niguo guturaga koguo eimu ona kumatunya no mageri gutunywa aria mehakui no kumakinyira kiria ni kuritu muno na kuria nao mathiaga kwara ringi magathie Toganda ri bakoraga andu agana kou Karamojongu na mumena ingi mikari muno riu koguo nao nona mangithira kou nao ni matunyo indo ciao riu koguo iyo ucio ni wira muritu ni mwega no ni wira muritu tangiruta atiriri turaria uhoro wa Samburu Pokot matikiringi we Kalenjins we Boranas we ke depending ni kunaku taru haha reke tuge ithue muno aria mambudite gwitu aria maiyaga ri ni acio maumite Samburu na acio maumite Tiati Pokot ona Turkana zimare kuo o enyewe ni maharanaga muno tariu mo Turkana koiga nyamu gukora guthina muno maiyago muno ni kira no riu wega wa andu aya othe makoragwo mena micinge yo erero ya hinya koguo aya maiya hindi no atiga moraga na maiya indo tuge ni Pokoti makuwa indo cia Turkana na Turkana ni mari banga reidi na mathie magire hindi ngi nigu guturaga kana mathie gwa Thamburu maiye riu acio ni maturaga marinda naga ugo maiyanaga no riu andu aya ngi akurithia matiwe kurima migunda matiwe ndeto yo ona ni ndo tari weciria mani maundu makoretwo ni maundu traditional maturago maturago guo gwiciria ona jiguago na wagimara uria maikaraga nyumba utharuma nyumba maundu macio ni mokoragwo ugithomithio na nigetha ona kaire tugagwitikire no nginya wambe uthie uiye ukena indo cia kuiya nigetha gagwitikire gukuhikira riu nona riu nyamu icio ni ciatukana nginya na tradition uguo ni gutuiguaga na ithuĩ nĩ maũndũ rĩngĩ tutamoe kama una tutangisha tureciria uhoro wa githomo na kinake no nĩ gwĩciria thirikari ĩna jukumu nene muno ya kuhota na guthomithia andu haya mathomithio biũ kahora tondu na mũndũ angĩgacenjia ũndũ nĩ athiaga kahora athi magithomithio kahora nigetha ma embrace uhoro wa githomo maũndũ ma mathi makinyiha harĩ kĩndũ kĩngĩ mũrorania kana no mahiũ tu hena maũndũ mangĩ kama tondu rĩrĩ gucina cukuru na gucina mĩciĩ ti uhoro wa mahiũ hake mahiũ me hau cukuru guke mahiũ maigago kuo riu ngiona magicina macukuru o mena mubango ngi mukiru taru ni twikarite thi turi atongoria he migunda minene muno ikou itari ene ni ri ene no matikaraga kuo me kundu tofauti na migunda yo ni kuo mokaga magamba magaka tunyumba twanyeki na ke magaikara makarithagia kuo tukira andu mambiririe kulima kuu nigetha gukurime nwe matihota guka kurithia migunda ene riu mambiririe ndino kirasi cikiambira mambiririe kuraga andu aria maikaragia wagiuka warima mugunda ri ndu gwaka kanyumba haria urigaga indo ciaku fertilizer ndui na ukaiga mundu umwe riu andu acio nio marambiririe kurago taru ni njo ni moragire mundu rugamagirira muthuri umwe mu biashara wa thubiri hau ni hohoro wambiririe magiuka makimuraga acoka mona mukite kuna kibikibi ringi mwoka kurehere andu acio athuri acio mararugamirira ku irio makamuraga ni kumumakia haya ndo ni ndire ndikwenda kwaria miario ingicocera makiria ona ti wega kipindi giki tucocera ni mundu wa thayo na jethaga mundu uria wa kuria thina uri agokage kate uguo ni uhoro tariwe ukaria ndeto cia Laikipia tondu umete Laikipia exactly hau ni kio gitumite tukohe gitio kama u we ni rutwaraga maundu professionally thegio Pastor Joel Wang'aru akarande arauga atiriri bara ya guku gwitu ti wici wa mahiũ
tondu toguo mwecimu akarani arakura gucina thukuru na marori guthamia andu ici ni siasa na maraugire atiri kama umuthenya ungi maraugire riu ni tuyite ng'ombe cianyu tukanina na mburi ni kurikia twarikia riu tugukua atumia anyu no igwa riu tindeto ino husiano na wici koro ni wici ni andu moke utuko mege na riu ikinyete handu hangi kama riu ti wici ni ndiciragia ni muici oke nyumba gwakwa atue ta thito itakuigua na kiaiye no angikorwo kama uguka undu gamira mucinga undunye indori uyu ni utunyani riu ti wici ni dio ringigeta na ugikuyu ni utunyani tondu ni hasara ni muthenya uguko gaku indo ciakwa ni ngerorera na kiria gatuma undunye ni ati we una mucinga ni ndire na turi athirikari imwe hau ni ho thina maiya nimo mafuataga mamuiya ng'ombe ni tugeragia no igwo na tugifuataga turafuata andu mena M16 icio na maturaga atere-ini icio cia kou Laikipia Nature Conservancy o ni mamenyerire kuguthira mahiga-ini macio ucio niguo maturite tereni njoru itiri ugiona andu maroka makimenya minister wa internal security ni aroka ni mwe thirikari yothe gukoro kuori na magoka magacina micii muthenya rucini ri ndona andu acio ni ndiari kama urume ucio raumako urume ucio no nginya ko he mundu ramahe he mundu kana andu maramahe yani maramenya waziri haria no meha mareka maundu macio no urume muingi ona hindi angi magecina ku tondu he gundu mokire kuiya nginya mboma iyo Morani Center na tembe ari ku githidona ni ndeto njuru he mundu radirikania tego wa mae aradirikania te kama utene wa tene hindi ya guka ri ona one mathiaga gutaha ni kwari undu toci ni twathomaga maundu macio ni ndiakore no ti kuya na kuraga aca mathiaga gutaha matioragaga diwe ndidaforo ne gwetha guka umwe ndika ni matuire ungenjira uria gwatahago ona ni ndikimena ni gwatahago ni kwari maundu ni twathomaga tubuku twari kuo no kire kiratura andu muno hana message iria ndirona ri ni kuraga nona guita thakame ya mundu ata kai kukiri undu mu na kumucinia kiu ni kiunuhu na ndiwe kama ukoro ni thirikari iria ciatari cia murima thirikari cia murima mundu wa wangi kuo mwe thirikari yo yaga undu ucio no rituri utari wona eitekaga yothe ku riu makinyite gukua andu anana thirikari yagire gukorwo njeci cio njeci gicunje kiria kinene giku gitiga nginya acio moraganite nao sheria ni oya mukondo wayo haya he irongo wa koge akoragwo Kosovo Mathare guku Nairobi arajira arona maundu matari mubango bangitwo kuingata ruriri kana andu a muthemba muna nginya riu ndari araigwa mutongoria ono mwe kuma Rift Valley agikomithia maundu maya me Laikipia ogiuga ati hau no njage dio macini mawoni make turaigwa mundu no mwe mutongoria kuma Rift Valley agikomithia maundu mo marathi na mbere Laikipia ni guga atongoria Laikipia ni maritie atongoria Laikipia ni maritie aria mataritie ni ana kuu kungi na ho ndiragitua marauga uyu ni mutharaba witu tukue githeti rio mundu akue mutharaba wake itoko makiugite tukue mutharaba ithu makona ta matako inge no githe hatiri uria senator waritie no mukireo hamwe ria mundu akure okue mutharaba waku ri murio hamwe nake ndukamitwe siasa tutikamitwe siasa ndukamitwe siasa ni kama wiki enda twarie uhoro tuhe twethe kihonia tuingiria siasa ni uguthuka na tishira atuma ona ko ni ciori ndeke tucienjerere tumenye uma no tutikambirie twarehe siasa maria metagwo makiere wege na tanga na andu iri iguko ikiura raini reke tundira tondu ona andu aya maronio thina na maronania thina tutiwe ni amurengo uriku tumirore riu icio ya wagi wogiteri na tumenye kihonia kiaguo twage kuingiria nyamu cia siasa no wageithio ni mburu aikaraga kundarira niguo gwetagwo kundarira na mugeithia muno arajira geithia muhesh nimeshukuru sana bwana mburu salimika maguraga rithathiko ndege ici kama ndege ici ri hari undu ingenda gukwira tundu guku githaka-ini giki kia Laikipia ranching ni kuo Nature Conservancy ri andu acio ni gutire irio cieko kuguo kuri andu mama supply ga irio kuri andu mama supply ya mishinga na kuri andu mama supply ya rithathi andu aya nene aya turakwira thirikari ni na atongoria ri ene mifugo eno ri nio marutaga iro cio kuguo horojo wa rithathi na mishinga mundu uikaraga na ku tiate na ku githaka-ini kiu Nature Conservancy M16 angerutana nayo ku
Iduna ni mundu mureheire. Koguo thirikari ingĩenda ũhoro ũyũ ũthire niĩ nĩ njũĩ ũngĩthira kaima. Haya, Bishop David Thagana wa kanitha wa Goa nĩ akũgeithia. Nĩ ndamũgeithia mũno Bishop. Kamawĩra mheshimiwa twĩre ũhoro wa ma nĩ ateti arĩkũ maracocera ngai haicio. Ateti nĩ meyũĩ. Ndĩrarĩ kĩnamba kwa mũhunjia gaikia wa Glory Outreach Assembly na nĩ ndĩraiguire andũ ta maramenya nĩ maracocera. Bishop no ni wega no ndimuria ngikorwo ni araiguire hihi ni wega andu acio maheane nie ndiui specifically no ni ndireciria kuna andu maracocera na rojo gekiro mukondo ni ati ni ndoni ona thirikari ni ranyitire wana siasa ri ni ramatwara igoti-ini na by the way kama unio no muthi ni nguo ni nyoni ndika ni gatheti nyoni kana ni social media ni nyoni handu na tembea arauga already ni manyitite andu atano ni gatheti ya The Standard ni rauga ni manyitite andu atano. Aya turorete kurikia na thengio uyu arauga atia Kimania Kiambu arauga hihi maundu maya no makorwo maumanite na decades of exclusion by the government itondu ungirora thirikari iria cianakorwo kuo ri ti ciothe ciakagirira maundu ma miena iyo tiguo hihi no ikorwo ni undu wa kundu gukorwo gutiganeirio miaka mingi ni thirikari iria cianakorwo kuo gukomia ndo ya ngoro muno na cio riu thirikari icio ningienda gucitetera atiriri twarehire devolution na riu tuna miaka kenda ya devolution ri twatwarire mbeca nginya mashinani kuguo riu ona ngikorwo hihi ni kwaria ni fairness yari kuona ku mbereri ihinda riri riu matiagirire gukorwo magicomplain tondu riu magicomplain kina magavana o taru ndiramakire muno kama ungiona tukirwo ati gukundu andu marakua ni ngaragu nwe county icio nicio itumagirwo mbeca iria nyingi muno iria cia devolution koguo matiagirire gukorwo ona korwo kwari injustice yari kuo riu devolution yokire kuhonia kurehe kihonia hari uhoro naguo wadari ugi uhoro mheshimiwa ni thengio muno bwana Kamau ni racokia ngatho ni undu wa gwitikira kunjita njuke twaranirie uhoro wa security akuria gwitu Laikipia na nie ngwenda kuria andu aothe ara Laikipia aria mari magerie kuiga thayu kana ona twitikirie thirikari irute wira wayo tutikoeceria moko-ini mao na andu aria hoi ngai aria tuhoyaga ngai tuhoere andu aya na aria tungikorwo twina uteithio tumatwarire uteithio ucio nigetha mahote gucoka tucoke turie thirikari na etengerie maundu maya nigetha andu aya mahote gucoka micii yao mahote guikara maisha maria matura maikaraga na ciana ciao ihote guthoma ihote gutwarana na ciana cia bururi uyu witu. Asante sana mheshimiwa Dr. Wachira wa Karani wa coka Laikipia thayu kuri andu othe na wendani urumenyambo. Thank you very much. Na no ndicera ria murenjira ya most welcome wagito ni ndani ro akahenda kwiro thie birthday ni no kanjiro na ninga kihitukira ho. Asante. Thank you. Ucio ri mubunge wa Laikipia West Dagitari Wachira wa Karani ni acira na ni acokia ciuria kuringana na uria mwacituma na kuringana na maoni manyu maria mwandika guku studio kiuria giakwa ko kimwe tu kwe mugeni o kia ngeithi icio inge ciumaga kuri we mwiroreri Njoroge wa Githiji oka utindike ithaa ria gutiriha Inoro rucine njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe